Kuraya na muciĩ bũrũri-inĩ wa France kuria President Uhuru Kenyatta ari icera-inĩ rĩa kĩwĩra ona gũtuĩka ndũmũkanĩtie ciĩgiĩ thiritũ yake na mũnini wake William Ruto, augĩte thĩna mũnene gatagatĩ gake na Ruto nĩ wĩiguano wa handshake ũrĩa mekanĩrĩire na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. President Uhuru augĩte wĩiguano wake na Raila nĩ wa wendi mwega, no Ruto na mwahu wake kũrĩ ũrĩa mataũrire na hau nĩho kĩhumo kĩa mwatũka wa ndũgũ ĩrĩa yaitagĩrwo mata. What we are trying to do is to bring people together to agree on those issues that divide us and then be in a position to actually have an election where the people of Kenya will have an opportunity to choose for themselves thereafter the leader and have a system that is more inclusive so that the results at the end of the day will be such that there will be both acceptability because there shall be a feeling of inclusion and that no one has been left behind. Ni urumwe utumite President Uhuru acenjie mũrũgamo wake wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 wa kwĩranĩra kũnyita Ruto mbaru na mũgarũ na uge wake ũrĩa warĩ na ũma hĩndĩ ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ marĩ na Ruto, rĩu arauga rĩrĩ nĩ itua rĩa mũingĩ. We have an agenda as a government that we want to complete. We're still almost 2 years away from an election. This is not the time to start campaigning. That's number one. Number two, I have also made it very clear that my intention is to do everything I can to bring the people of Kenya together. Ndũgamano ya wĩigananu wa arũme na atumia iturwa-inĩ cia ũtongoria ĩrĩa ĩtũmĩte mũcirithania mũnene David Maraga ũrĩa president abunje bunge augĩte ti ũndũ mũhũthũ gũkinyanĩria no na gũtuĩka ũrĩ katiba-inĩ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũheo ihinda nĩguo matunda maguo monekane. It's not what I would like to do, but it is an option that has been put, as you said, by the Chief Justice. So we wait to see what the outcome of the court process will produce, and that then will be the time to decide which is going to be the way forward. President Uhuru augĩte ona gũtuĩka BBI nĩ kũrehe mogarũrũku, we ndarĩ na mũbango wa gũkahũranĩra gĩturwa o gĩothe mwaka wa 2022 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. If I have achieved this, I would have achieved everything I ever dreamt and wanted for my country. So you don't want to remain in power one way or the other? Oh, please. I would rather come and enjoy a holiday in France every summer. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.